Ocio Njoroge wa Kagiri ario kuria Mukarara featuring Gikuyu Ndagitari Gathemba Njamba cia ruriri na kekya wani waria matenjwo na turi ndugu muno nake Gikuyu gitu tunginyitana muthu andu ngirenga ngiri Ndagitari Gaceru Geithia Gicuru wa Eldorado muthuri twendete iri githathira ngiraitie mangirangira muruna wakwa ucio unjitaga mukuru wake na kiarangire kiingana boso engikagwa nitwenyurane Gikuyu turumane ithuothe ino ya ndugu tunyuanire Gikuyu tukundanire ithuothe Geithĩria mahoya wa mugure ario kuria Thika na umwire arangire nyina wa Kagiri mumbi wakwa Geithĩria mumbi wa Gathemba tagwo Shiro ndukana ndekererie ndieruo na mbembe irabuthira ikumbi bururi witu wa Kirinyaga nitunyitane tuteithanie producer wakwa Wama wa Mushembe Junior Geithia Kinyanjui wa Mwaura ende ya tene nitwendanite ndungiarumire itarumite wanengeragwo kanengerana o mundu niarithana riungi boso engikagwa nitwenyurane Gikuyu turumane ithuothe ino ya ndugu tunyuanire Gikuyu tukundanire ithuothe Kanyuge wa Kagiri urio kuria Mukarara Taukirangeire my brother na ugeithie wa Gathoni wa kuria Kigoro Gikuyu gitu kaigwa thire atia mukienda mbeca kuri andu anyu ati no wendie muru wa thoguo kwi nduriri ati kiugo mbeca Kinyanjui wa Makombo niunyonagira murigi wa Mwangi itari ndundu Gikuyu rihuragwo na njugu memwe gaicu na gaicukuru Gikuyu nitunyitane tuteithanie boso engikagwa nitwenyurane Gikuyu turumane ithuothe ino ya ndugu tunyuanire Gikuyu tukundanire ithuothe Jau wa Mwangi Kahawa West thayo tindia thayo nyumba ya awa Geithĩria mumbui ari kuria Mai Mahio etagwo Mteja Sioni wanyoneire na ndukariganirwo ni mungai wa Kiriva ario kuria Mutarakwa no mwire ageithia mumbi wake Januru Muriu wa Kamau withayo Geithia Mwangi wa Murigi na Meja Muithirandu umere no turangeire guku Mukarara turi na Ndagitari Gathemba ario kuria karia-ini ka Hungu thai Gikuyu nitunyitane Ngai tunyitane tuteithanie hau ni thayo